Mũhĩa wa Maina. Yes, Jeff. Twĩna wakiri Kabisa. Patrick Ngũnjiri kuma kũrĩa Nyeri County. Kũrĩa Rware. Na twĩna mũthuri ũngĩ wĩtagwo wa Susana kuma kũrĩa Ndima, nĩ kũrĩa nĩ Kĩrĩnyaga, kũu nĩ mwena wa Kĩrĩnyaga. Kabisa. No nĩ egũgĩtwĩra wega tũtigakorwo. Nĩmahakanĩte harĩa. Ĩĩ. Ndiũĩ kana akoragwo nĩ zone kĩ? Zone 5, yes, yes. Ĩĩ. Ĩĩ, tũcire cia macani. Yes. Tondũ nĩ tũraiguire ndeto atĩ arĩmi last year bonathi nĩ maheirwo bonathi njega, no rĩu gwagĩtuĩka anga nĩ ya gũkomba rĩu harĩ na ningĩ igoti rĩngĩ rĩa 0.8. Yes. Levy ĩngĩ tũtaramenya kana mũrĩmi ararengerwo gũkũ ĩ kana mũrĩmi egũkorwo kana rĩgũkorwo rĩkĩrengwo mũgũri wa cai wa Kenya agĩthiĩ kũrĩa mũico mũhũthĩri kũrĩa nja ya bũrũri. Macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa tũgũgĩcira. Njiguaga ndima rĩ nĩ ndia na mathĩra. Oh. Ĩĩ, nĩguo njiguaga, ndiũĩ kana nĩguo kana nĩ ng'ano cia marimũ. Nĩguo tondũ wĩ boda-inĩ. Ũkoragwo boda-inĩ. Karibuni sana. Asante. Tukĩambĩrĩria na mũthuri ũrĩa mo wĩkangĩtie tũmĩaka. Mũthuri ũgwĩtwo Senior. Mĩthamo wa Susana. Ĩĩ. Tondũ ũrona mĩaka kũ? Ndinauga ũguo. Tondũ ũrona Ndauga experience. Oh, experience. Ona ndĩkĩrĩ na nyingĩ gũkĩra niĩ. Ndĩna nyingĩ gũkĩra. Karibu sana, brother. Asante. Yes, kwerwo atĩa? Nĩ ndĩ mwega. Ũgeithia andũ na ũmwĩre kũrĩa umĩte nĩ gĩthĩi kĩrĩkũ. Hama rĩtwa njĩtagwo John Mĩthamo wa Susana na nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩtagwo Ndima Tea Factory Company Limited. Yes. Na no nĩ board member representing zone 5, ĩyo nĩ Kĩrĩnyaga. Ĩĩ. Ĩĩ. Karibu sana. Gwakĩrwo atĩa kwanyu Kĩrĩnyaga? Gwitũ nĩ kwega, tiga no maũndũ macio maragĩũka rĩu na no mũhaka andũ mohĩge. Ta rĩu mĩtandao-inĩ last week nĩ ũronire kwĩna andũ marauga atĩ akũria mathiĩ strike. Nĩ ũramĩiguire handũ? Akũria rĩu ti arĩa a tene. Aca. Akũria rĩu nĩ moĩ gũthoma mathabu na nĩ moĩ kũrũmĩrĩra kũrĩa cai wao ũrathiĩ na ũrĩa ũragũrwo na itũmi iria ciratũma cai ndũgathiĩ. Yes. No rĩu tondũ andũ mahianĩte ta maranyua kathuri ngui mona matiramenya. Kawambia na ngia rĩ. Tũrĩ andũ arakaru, reke ngwĩre, Jeff. Wa Susana, ndũgahũthĩre ciugo itarĩ na Tũrĩ ũkristo. andũ arakaru tondũ andũ marokĩra ta manyuĩte gathuri ngui. Aca, tiga gũcokera kaũndũ. Makanjia mĩario ĩtarĩ mĩega. Ta rĩu nĩ wonire factory yakwa ya Ndima makiuga atĩ twĩna thirĩ wa mirioni 300. Acio makĩnyuĩte kanyamũ kau. Ĩĩ, ndũgakagwete. Ndigakagwete? Ĩĩ, tiga gũkagweta. Ĩ tondũ, Jeff, ndakuonia mathabu maitũ. Ndona nĩ 60. 60 million. 60 million, yes. 60 million na itinga rĩa itinga rĩa Ndima nĩ mbeca cigana icio? Ah, icio nĩ mbeca nini. Nĩ mbeca nini. Ithuĩ, Jeff, na nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩu rĩa Ndima, ithuĩ tũrĩ andũ marĩ ũigĩrĩrĩku. Tũtingĩenda itherũ rĩu rĩa gũthaka na mbeca ciao. Cia mũrĩmi, cia mũkũria. Cia mũkũria. Ta rĩu haitũ nĩ tũrakire na tũrarĩkia gwaka factory ya orthodox, right? Yes. Icio mbeca nĩ cia bengi. Na njoke njĩre andũ, gũtirĩ biacara ĩrutagwo gũtarĩ thirĩ, right? Yes. Ta rĩu kĩrĩa gĩtũmĩte wone makĩrehe ciaca ĩyo, no marehete nyamũ yetagwo price reserve, ĩgatũma tũgĩe na macani maingĩ mũno kũrĩa Mombatha, right? Yes. Ndora nayo ĩ magĩthaka nayo, ona ndũthiaga kũndũ ĩthiaga, ĩikarĩte handũ tarĩ kũhũrĩrĩrio ahũrĩrĩrio mĩcumarĩ. 129. 129, nĩwe tũmĩte o 147. Yes. Eh, tũtaramenya nĩ kĩhibirania kĩrĩkũ kĩ handũ hau. Ĩtondũ nyamũ ĩno nĩ ĩthiaga ĩgacenjio ũkona nĩ yeka atĩa. Rĩu ithuĩ tũgĩtũra handũ harĩkũ? Handũ hau. 129. Koguo ũrĩa nguga, Jeff, andũ acio maranyua gathuri ngui matigane nako. Oke, na niĩ nĩ njugaga ũndũ ũmwe, Jeff, akorwo nĩ ũraigua itinga rĩa Ndima hena ũndũ mũru, ũkĩre gwaku, tondũ itinga nĩ ritũ. Ũthiĩ obici wĩtie matha Mathabu. Wĩtie mabuku na nĩ ũkũnengerwo. Ũguo nĩ njugĩte niĩ. Karibu sana. Yes. Thank you very much. Na twambĩrĩrie twario kahora, tũhũthĩre ciugo njega tondũ rĩu andũ nĩ maragĩtũthikĩrĩria aingĩ tũtiga. Nyamũ ĩno akĩrĩ inyuĩ mũtuonagia atĩ nĩ kũrĩ nyamũ ta ici, ona kwĩna ĩngĩ ndaigua atĩ wetwa nga. Tiga, wewe, tiga, wewe, wewe, tiga, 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 wacha hiyo. Wakiri, wĩ mwega? Eh, ndĩ mwega mũno, Jeff. Nĩ wega mũno mũhĩa Jeff nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ nĩgetha tũgĩe na ndereti igũrũ rĩa ũkũria wa majani. Na nĩ wega mũno tondũ macani nĩ makoragwo na maũndũ maingĩ mũno, o mũthenya o mũthenya tũkoragwo na maũndũ merũ. Na nĩ ngatho nyingĩ na nĩ ndarehe ngeithi kuma kũrĩa Othaya. Nĩ ndageithia andũ othe Othaya na arĩmi a macani Othaya othe na Nyĩrĩ yothe na arĩmi a macani othe Kenya yothe handũ yarũma, onakorwo tũrĩ East kana West, lugha itũ ĩkoragwo ĩrĩ ĩmwe. Na ndereti ĩno nĩ njega mũno kahinda-inĩ gaka nĩ tondũ nĩ tũrenda kũrora sustainability ya ma factories citũ, kana nĩ cirahota kwĩrũgamĩrĩra kĩmbeca. Nyambe njuge atĩrĩrĩ, nĩma mwaka ũrathirire, ministry ya agriculture nĩ yaugire kũgĩa na audit ya factories nĩgetha kũmenyekane extent ya mathirĩ. Koguo nĩ gwekirwo audit nĩ thirikari yo yenyewe kũhĩtũkĩra Tea Board ya mafactory mothe 71 marĩa mamanĩjagwo nĩ KTDMS. Na no njuge o ũguo BM auga haha atĩ biacara, gũtirĩ biacara ĩtakoragwo na maloni, no of importance na nĩgetha tuone kana factory nĩ ĩrahota kwĩrũgamia rĩ, tũroraga mũno commodity loans. Commodity loans nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, factory X rĩ, nĩ ĩroya mbeca nĩgetha ĩrĩhe green leaf. Nĩ ĩrathiĩ kũhoya mbeca bengi nĩgetha ĩrĩhe mũkũria cai ũrĩa arehe mweri ũcio ũrathirire. Nĩ ĩrathiĩ bengi kuoya mbeca nĩgetha ĩrĩhe second payment, nĩyo bonus. Akorwo nĩ ĩrathiĩ rĩ, handũ hau hena gathĩna, no, hena gathĩna. Na njuge atĩrĩrĩ, factory citũ rĩ, especially cia kũrĩa zone 4, especially cia Nyĩrĩ, Cinga, Iria-inĩ, Gĩtugĩ, Gathuthi, gũtirĩ yoete commodity loan. Ũguo mbeca iria ciatwarirwo, ciarĩhirwo arĩmi, marĩhirwo kũringana na uwezo wa factory. Nĩ kũrĩ factory cina na cirĩ na commodity loans, nĩ kũrĩ nyingĩ mũno. Nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ, na Gĩthũngũ no tuge atĩrĩrĩ, factory especially imwe kuma na kũrĩa West rĩ, mũnjĩtĩkĩrie njarie na Gĩthũngũ rĩ, they live beyond their means. Means. Tondũ rĩu togua na kũrĩa East nĩ tuongerera mbeca cioka thate rĩ, atetia na kũrĩa makauga atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma arĩa a East, a Nyĩrĩ na Kĩrĩnyaga na Mĩrũ marehwo maheo ciringi 30, awazana maheana ciringi 30, na ithuĩ aitũ maraheo mbia cigana ũna, matakũrora mathabu ma factory ciao? Rĩu rĩ, nĩgetha kũgĩe na equalization rĩ, makongererwo na kũrĩa Kericho na kũrĩa Bomet, igakinya 25, 26 per month. So effect of that nĩ rĩrĩ, directors rĩ, makabocwo mathiĩ kũrĩa bengi-inĩ mahoe mbeca nĩgetha marĩhe green leaf. So nĩma nĩ kũrĩ factory cirakorwo igĩthiĩ na mbere kũrĩ handũ, no ti mbia ciao mararĩha nacio. Nĩkĩ? Nĩ Nĩ ngombo. marũni ma bengi. But nĩ kũrĩ ũndũ BM wa bata mũno. Ta rĩu rĩ, ũguo kwa marekire ndima, marekĩra orthodox machine rĩ, na noguo twekire Gĩtugĩ na Cinga, noguo twĩkĩte rĩ, icio nĩ asset based asset based financing. Ũrauga atĩ ithuĩ tuna project ĩno ya gũthondeka orthodox line, ya kũgũra automatic withering machine, na ĩgũkosti mbeca icio. Igagĩkwo evaluation nĩ board, igagĩkwo evaluation nĩ ma- nĩ- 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 nĩ arĩa nĩ financiers, na ĩkoneka atĩrĩrĩ, project ĩno rĩ, no tũhe factory ĩno mbeca cigana ũna nĩgetha marehe orthodox kana marehe automated withering machine, kana magũre nginya ngari, kana magũre leaf carrier. Yeah, so those are, icio nĩ loan inomwo iria ikoragwo thĩinĩ wa biacara. And they are acceptable. Bwana Ngũnjiri, tũrĩ o harĩ we rĩ, o gĩtĩ-inĩ kĩu wĩikarĩire, ta ciumia 2 thiru nĩ twarĩ na mwaria wa thirikari, mũthuri wĩtagwo Charles Owino. Kũringana na mathabu ma thirikari rĩ, green leaf ĩ macani maya maigũ mũrĩmi atuaga, atwĩrire atĩ mũrarĩhwo ciringi mĩrongo igana. Reke nyambe ndĩmũtume ario ndagĩka ĩmwe. Ndagĩka ĩmwe. 60 nĩ arĩ na karatathi haha. Ndagĩka ĩmwe, ndagĩka ĩmwe, ndagĩka ĩmwe, na ũnjĩtĩkĩrie, na ũnjĩtĩkĩrie. Tacokera rĩtwa rĩu. Charles Owino, mwaria wa thirikari. Ũcio abatire kwaria ũhoro wa thamaki kana wa macani. Akĩrĩ mwaria wa thirikari. Wa thirikari. Arĩ na ndeta, arĩ na ithabu rĩa Data yumĩte nakũ? Akĩrĩ mwaria wa thirikari. Hena andũ mabataire gũkorwo mũgĩthikĩrĩria mũndũ ũrendia, mũndũ wa thamaki oyete ũhoro wa macani. Atirĩ mũhĩa nakuria tũngĩcokia kĩũria kĩu rĩ, Tacokia kĩũria gĩkĩ wega, tigana njugĩte marakara ma atĩrĩrĩ, mũthuri. Gũtirĩ factory njiguĩte, especially ya KTDA, ĩkinyĩtie ciringi 60 Ĩĩ. Gũtirĩ. Per month green leaf. Green leaf rĩ, Kuma 2021 rĩ, tũgĩthiĩ factory na twena Susana tweka reform rĩ, mweri yarĩhagwo ciringi 16. Twaikaikara rĩ, tukiuga ĩhĩ mbeca ici nĩ nini, nĩ ciongererwo Kenya yothe, especially East ciongererwo ĩ, igĩkinya 21 cia mweri. Ciaikaikara tukiongerera igĩkinya 25. February ĩno rĩ, mweri 28 rĩ, mũrĩmi wa macani wa factory nyingĩ cia gũkũ East of Rift ararĩhwo ciringi 30 cia kĩ? Cia mweri. 30 30 30. Koguo 60 rĩ, Harĩ kiro ya no macani. Twende kũmenya mũno kũrĩa ndĩte ĩyo yumĩte, tondũ hatirĩ na ũndũ ũcio, na akorwo nĩ thirikari ĩrauga rĩ, then nĩ unfortunate tondũ thirikari ĩrakĩhana maũndũ matakĩrĩ ho, na nĩ ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa ground. Niĩ nĩ mũrĩmi wa gĩtugĩ na ndĩhagwo ciringi 30 kĩmweri kũringana na kĩrĩa ndatwara. And that is what is happening across the country. Na gũkũ East marĩhaga 25 na 20 na West, sorry, na kũrĩa West, Kericho, Bomet. Bomet, area icio ciothe, marĩhaga ciringi between 25 na 26 per kĩ? Per kilo. Per kilo cia green leaf per month. Yeah. Rĩu rĩ, harĩ na mathabu kamwe tũthiĩte harĩ 0.8 rĩ, nĩ ndĩrahũrire wa Susana. Rĩmwe wa Susana ndendaga kũhũthĩra ciugo nditũ gũkĩra cuma na ndĩmũkanagia. Haya, irauga atĩrĩrĩ, how KTDA factories borrowed billions to pay tea farmers bonuses and left them with debt. Kau karĩ ka mbere. Harĩ kangĩ gokĩte haha, nĩko ndĩrageria gwetha kagathire ko kanyamũ kau. Ona gũtuĩka nĩ macokire makĩandĩka possession statement on the circulation of unverified documents and misleading information. Ũguo nĩguo kũrathiĩ. Reke twambĩrĩrie nawe. We nĩ njũĩ nĩ wagia ciugo ndũrũ gũkĩra cuma, nĩ kũrakara nĩ mũkũria, no Tamba withdraw statement iyo. Ndarakaririo nĩ mũkũria kũ? Warakario nĩ rĩrĩa mũkũria angĩkorwo akĩhinyĩrĩrio. Yes, to rĩu maũndũ macio mothe tũraria haha ĩ, Jeff ĩ, ona nĩ ndĩrakena mũno nĩ mũkũria, to mũkũria, na nĩ ngũcokera rĩngĩ, mũkũria wa rĩu ti mũkũria ũrĩa wa wa tene. Wa tene. Ũyũ nĩ mũkũria mũgĩ na athurĩte andũ mena ũigĩrĩrĩki. Eh? Nĩ moĩ na ngwĩre Jeff, tiga nĩ he ũndũ ũkugĩte atĩ kaĩ kũndũ gũkũ kwĩ mbeca nyingĩ atĩ. Ĩĩ, gũkũ kwa macani nĩ ndĩreciria gũthiĩ kuo. Ũka. Mũndũ the director wa macani. Kũndũ gũkũ kwĩ mbeca nyingĩ mũno. Macio ti maheni. Na mbeca icio rĩu we angĩkorwo Jeff mwenyewe nĩ arenda gũthiĩ kuo kwa macani ĩ, acio angĩ mahiana atĩa? Maraciona biũ magaita mata. Nĩ wona ũguo rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũkoragwo ithuĩ tũkĩgitĩra, tondũ andũ aya matindaga makĩenda gũikia guoko kũndũ kũrĩkũ. Kũrĩa. Macaragia njĩra ciothe harĩa mangĩonera mbeca irĩkũ. Mbeca icio. Na siasa teno rĩu ũraigua Jeff ĩno yothe ũramĩigua, tondũ for the last, I think, one month gũkoretwo ũkaigua atĩ kwĩ mbeca 322 million ciraheirwo mũndũ wa fertilizer. Kwĩna rĩu 322 million, Jeff, nĩ mbeca cigana icio? Kĩganda-inĩ kana? Kĩganda-inĩ, holdings, mbeca cia kũgũra fertilizer. Yes, nĩ mbeca nini. Fertilizer nĩ 13 billion ya mwaka ũyũ, 30, 10 to 13 billion shillings. Rĩu mũndũ okĩte akauga atĩ ena forex loss ya 322 million, na nĩ mũndũ ũrĩa ũratũrehera fertilizer mwaka ũyũ. Angĩaga angĩkwĩra ena forex loss ya mbeca ici, wage gũikara thĩ mũmũrĩhe. Rĩu andũ rĩu kĩrĩa mararora rĩu nĩ awa Susana ici, no gũkorwo nĩcio marĩire. Eh? Gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Ithuĩ ta rĩu twĩ bodi, Jeff, andũ 12. Mũndũ ũmwe nowe wakararirie mbeca ici tigeke atĩa? Itikarĩhwo. Jeff, ngũrie kĩũria. Oria. Mũndũ ũmwe harĩ andũ 11, biacara ĩthiĩ na mbere kana ndĩgathiĩ na mbere? Andũ acio 11 maugĩte ũguo nĩguo. Nĩ tiguo? Nĩ thiĩ tu. Eh? Ĩ tondũ nĩ andũ agima na nĩ andũ mena ũigĩrĩrĩku. Ũkona rĩu ũrĩa gwekwo, he mũndũ wathiĩ ũtaramenya nũ oya karatathi kau, acemania na gaka kangĩ ka mathirĩ. I can tell you for free, factories from the East, tondũ ũngĩthoma list ĩno ya kũrĩa auction, macani maitũ ũrĩa mendagio ĩ, factories citũ nĩcio cikoragwo ciĩ top 30, right? Yes. Na kwanza rĩu kwanza nyambe ngwĩre atĩ ciakwa cikoragwo top 10. Ici nduma-inĩ. Yes, top 10. Rĩu top 10 hau nĩ watahe na itherũ hau. Aca, nĩ macani mega. Mũra macani mega nĩ kũrangĩra. Nginya mbeca, nginya kĩ. Kwa mũndũ akĩrĩa gũkaga gũthakathaka na ithuĩ, nĩguo kwarenda gwĩka atĩa? Gũikia harĩa. Gũtinda mũkĩhenererio nĩ andũ maracaria njĩra ya gũthũkia ũkũria wa cai mwena ũyũ witũ wa East. Na andũ matige gũthikĩrĩria ciaca iria cireka atĩa? Cirathiĩ na mbere. So ngũgeria gũkwĩra ũhoro wa mathirĩ macio, ta rĩu ũrĩa wakiri atarĩria haha, gũtirĩ biacara ĩrutagwo, Jeff, ĩtarĩ na kĩ? Ĩtarĩ na mathirĩ. Ĩtarĩ na mathirĩ. Right. Na andũ matigatinde makĩona ndũ rĩmwe andũ monaga, Jeff, he mũndũ warĩtikiwe atĩ wa Susana arathiĩ na ngari nene tondũ wĩra no wa macani, mawĩra nĩ maingĩ. Andũ ithuĩ nĩ kũrangĩra tũrarangĩra indo cia kĩ? Cia mũingĩ. Cia mũkũria, na tũgacoka tũkarangĩra tiga ũhoro wa mũrĩmi acio marenda kũrehe guoko hau thĩinĩ, na nĩ ingĩ mũno na akũria ndamũhoya mũtige gũthikĩrĩria mĩcene ĩrĩa ĩrarehwo kũndũ gũkũ nĩ andũ acio maranyua kathuri ngui. Wakiri wa Susana, wagweta kanyamũ kau rĩngĩ na gũkũhoreria microphone kwaria gũkũ ũgũthiĩ nja. Wĩrongwete kau kangĩ. Reke akagwete. Reke akagwete, reke akagwete. Ndatiga. Ũkũmenya nĩ- Ndatiga, Jeff. Mũnene, rĩu rĩ, mbara ĩno tũraga ya macani, mũrĩmi kana mũkũria, njiguaga wa Susana akĩmwĩta mũkũria. Mũkũria tigagwo ha? Tondũ nĩwe ta rĩu nĩ arokete macani-inĩ na agatua kiro ciake 20 kana kiro 30, no kũrĩ na andũ matarutaga wĩra, maikaraga oro ũguo, nĩo maragia ũhoro wĩgiĩ macani make. Kũrĩa kwanyu kũrathiĩ atĩa? Tondũ mũthuri nĩ agĩtwĩra kwao nĩ kwegega, nĩ mararangĩra biũ. Kwanyu kũrathiĩ atĩa ũthaya? Okay, ũthaya thĩinĩ wa wendia wa macani rĩ, o ũguo twerwo rĩ, factory citũ cia East of Rift, including cia Kirinyaga na cia Othaya rĩ, kĩrĩa twĩtaga absorption ya macani ĩkoragwo hingo ciothe ĩrĩ igũrũ. Ũkona atĩrĩrĩ, cai ũrĩa watwarwo thĩinĩ wa auction rĩ, angĩkorwo nĩ wa Cinga kana nĩ wa Iria-inĩ kana nĩ wa Gĩtugĩ kana nĩ wa Ragati kana nĩ wa Gathuthi rĩ, onaguo absorption yao nĩ ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ mũno mũno makĩria, o tiga mweri wa May na wa June, na hau nĩ tũkũ discuss, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ tũrarĩ na thĩna mũno nĩ ũndũ wa horo wa tea levy. So absorption excellent. Absorption nĩ kuga atĩrĩrĩ, twarehe paketi 40 thĩinĩ wa auction rĩ, nĩ ciathiĩ cash, itinendio. So almost 90% nĩ ciendio, yeah. Na o ũguo kwerwo rĩ, value chain ya macani nĩ nene mũno, kuma o natharĩ nginya factory, nginya TB, tea buying center, ma transportation, fertilizer manufacturing, everywhere. Na koguo rĩ, nĩ kũrĩ interest nyingĩ mũno mũno makĩria cikoretwo kuo, tondũ ona andũ amwe stakeholders, oguo BM auga, matikoragwo na interest ya mũrĩmi thĩinĩ wake, thĩinĩ wa Wa ngoro wa ciao. Ngoro ciao. Na nĩkĩo 2021 nĩkĩo cartel cia demolishirwo na njĩra nene mũno nĩ mũthuri mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta, ona Susana arĩ oho na Peter Munya na ithuĩ twarĩ o kuo. Na kuma hĩndĩ ĩyo, reke twarie ma, income ĩrĩa yũroka kũrĩ mũrĩmi nĩ yongererekete. Nĩ tũkinyĩte kũrĩa tũrathiĩ? Aca, tondũ rĩrĩ, in as long angĩkorwo tũgũtũra Kenya tũtwaraga macani maitũ na nja na njĩra ya ngunia, tutagwĩka value addition, tutagwĩkĩra packaging, tutagwĩkĩra ginger, tutagũtwara a finished product thĩinĩ wa thoko rĩ, mũrĩmi witũ ndakona mbeca. Na factory citũ, makĩria mũno nginya cia Othaya na cia East, nĩ tũrĩ na program njega mũno. Ta rĩu ta Gathuthi marĩ program njega mũno ya value addition, ĩrĩa ĩtagwo factory door sales. Tũtongerere factory door sales rĩ, tũtatware finished product thĩinĩ wa thoko rĩ, tũtikagĩa na mbeca. Noguo noguo tũkanina nginya katero icio ũrauga atĩ nyingĩ cirathĩnia mũrĩmi. Ndaria na Senator Kamau Mũrango, ndaigua akĩaria ũhoro wĩgiĩ kũrĩa andũ marathiĩ gwetha macani Rwanda na kũrĩa kũngĩ. Angĩkorwo macani maitũ nĩ mega ũguo rĩ, nĩkĩ kũrathiĩ na mbere? Okay, thank you. Ona ndathikĩria Mũrango, na nĩ wega mũno Mũrango, tondũ as long as mũrĩmi eho rĩ, nĩ amũrũgamagĩrĩra, kana wa kahũa, kana wa macani, kana nĩ wa kĩ. Nĩ njiguaga mũno akĩmũtetera. Akugaga atĩrĩrĩ, argument yake nĩ ĩno: cai witũ nĩ mwega. Nĩ tuge tũheane example wa cai ta wa Ndima kama wa Cinga. Nĩ wacemania kũrĩa thoko-inĩ na factory ya Rwanda ĩtagwo Kitabi. Ũyũ witũ wa Kenya rĩ, Ũrĩ na 0.8% tax, nĩguo? Yes. Quality nĩ kĩ? Nĩ ĩmwe. And by the way, Rwanda, arĩa mathondekaga cai wa Rwanda nĩ andũ aitũ a gũkũ. Ĩĩ, ona ũngĩthiĩ kuo no marathondeka na maragia ruga ĩno twaragia. Koguo rĩ, we wĩ mũgũri rĩ, ũthiĩ ũkore product igĩrĩ rĩ, ĩmwe nĩ kitambi ya Rwanda ĩrauma $3 rĩ, ĩrĩa ĩngĩ nĩ ya ndima $3 rĩ, na cinga $3 rĩ, no cinga na ndima na mununga na kangaita cirĩ na taxes 0.8% rĩ, ũkũgũra ĩrĩkũ? Ĩno ĩtarĩ na tax. Ĩni, ũguo nĩguo mũrango arauga, noguo nĩguo arĩmi marauga atĩ levy ĩno harĩ ũndũ ĩraingata agũri magathiĩ mabũrũri marĩa mangĩ. Thoko ĩno itũ ya auction haha thĩinĩ wa Mombatha rĩ, ĩrĩ hakuhĩ mabũrũri 9. Yes. Cai wa Malawi, wa Rwanda, wa kĩ. No ũcio, macio mabũrũri macio mothe rĩ, matirĩ na taxes. Koguo rĩ, nĩkĩ mũgũri akũ prefer agũthiĩ gũkũ gũtarĩ igoti? Gũtarĩ na magoti. Yes, that is what Mũrango araria ũhoro waguo. No, yeah. No bwana wakiri, nĩ mũraria wega ũhoro wa mũrango nĩ arauga, you see, nĩo me Ti mũrango, nĩ arĩmi marauga. Mũkũria. Nĩ mũkũria. Mũkũria. Heria mũrango. Nĩ akwaragia na Jeff, andũ acio nĩ mathiĩ Senate, nĩ matiramenya ũguo. Turauga haha kĩrĩa kĩndicaga gitũ na nĩ wega mwena ũrĩa nĩ mathũkirio nĩ siasa gũkũ gwitũ, nĩ twaregire siasa, kũrehe siasa cai-inĩ. Tondũ meraga akorwo nĩ ũrenda kũmenya ũhoro wa cai, come to me, I'm the board member representing zone 5, or go to a particular factory and ask them, ũmorie what the issues are. Ti o kuona indo ngathĩti nĩ ũkanjia kwaria. Andũ aitũ, ajumbe aitũ a kuma mwena wa east kũrĩa macani makũragio, nĩ maiguaga kũndũ na maũndũ maya mekuo. Mekuo maũndũ maya tondũ mabataire gũthiĩ parliament. No ũcio ũngĩ athiĩ Senate, atige kwaria tũmeme-inĩ ka kũrĩa kũngĩ, nĩ athiĩ tũmũthikĩrĩrie Senate akiuga 0.8 ĩyo ĩke atĩa, ĩna no yeherio. Because if that is taken to the Senate and taken to parliament, I can tell you for free it will be removed, tondũ nĩ mbeca cia mũkũria cia ungumania na haha thutha. Ũguo wakiri arauga. Twana mĩario ya mũndũ wĩtagwo Mũtahi wa Kagwe. Mũtahi wa Kagwe waziri arĩ o haha. O hau wakiri ũikaire agĩtwĩra igoti rĩrĩ rĩa 0.8 levy rĩtikũrĩhio mũkũria wa mbere na rĩrarengerwo kũrĩa kũrĩ mũgũri wa cai wa mũico. Gĩtũmi atĩ igoti rĩu nĩ rĩkũcoka rĩteithie thirikari gwĩka research nĩguo macani marĩa makũrĩtio thaa ici rĩ, marorwo kana nĩ sustainable mĩaka ĩngĩ ĩroka. So akiuga hatirĩ handũ mũrĩmi ararengwo igoti rĩu directly. What do you say? Nĩ wega, reke nyambe njuge atĩrĩrĩ na nyuge mũkono wa Susana atĩ watho ũyũ wa tea regulations rĩ, ũrarehire 0.8% rĩ, ũrahĩtũkirio nĩ mbunge cierĩ, nĩguo? Koguo rĩ, legislators, MP aitũ, mena blame onao, especially arĩa marĩ maumĩte kũndũ kũrĩa gũkũragio macani, tondũ watho ũcio ndwakĩrorirwo wega. Koguo mũjumbe wothe wa Maina wa Mbũgũ rĩ, 75% Nĩagwĩte. Voters yake rĩ, makũragia macani. Angĩkorwo watho ũcio nĩ wakĩhĩtũkire rĩ, ta mũjumbe wakwa nĩ akĩgũire. So that is true, wa Wainaina. That is true, sorry, BM. Wanjũria kĩũria kĩrĩkũ? Ndoria atĩrĩrĩ, ndoria thirikari ĩroiga igoti rĩrĩ rĩ rĩa 0.8 levy ĩgũthiĩ kũrengwo mũgũri wa macani, mũgũri wa cai, na gĩtũmi gĩa gwĩkĩra igoti rĩrĩ rĩ nĩ kũhotithia gwĩkwo research kana ũthuthuria wa ũrĩa kũngĩrehwo cai ũngĩ mũgarũ rĩu na ũrĩa ũkũrĩtio. Actually, nĩ maũndũ matatũ. Koguo rĩ, levy ĩyo rĩ, nĩ ma thirikari na tea board nĩ marauga atĩ ti ndĩrarĩhio mũkũria direct. Nĩ ciringi 2 na ciringi 2 20. 2.30 or 2.28, yeah. So nĩ makatima directly, no, but indirectly nĩ mũkũria ũreka atĩa? Ũrĩrengwo. Ti kũrengwo, nĩwe ũragĩa na effect. Na nĩkĩ? Tondũ niĩ rĩ, tax ĩyo rĩ, makĩria mũno kĩrĩa ĩra penalize rĩ, nĩ quality ya macani, tondũ rĩrĩa warehe macani ma igũrũ rĩ, niĩ ndĩ mũgũri rĩ, ndikwenda magũri macani ma igũrũ, tondũ value, tondũ tax ĩyo ĩbasĩtwo na value. O ũrĩa cai ũrĩ na goro, noguo tax ĩrĩka atĩa? Ĩ igũrũ. Ĩrĩ nene. Koguo rĩ, at the end of the day, mũgũri rĩ, akona atĩrĩrĩ, nĩ kaba tũrehe Price ĩno ĩthiĩ thĩ kidogo nĩgetha tu afford kĩ, tu afford macani maya. No ngwĩre atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mweri wa May na June na July, nĩ factory nyingĩ mũno cia East ciatuire ciaragia na brokers ao. Eh? Makauga atĩrĩrĩ, tondũ tũrĩ thoko-inĩ no agũri aya marauga ũhoro wa levy rĩ, reke tũikũrũkie na thendi cigana ũna. Nĩ mũretĩkĩra kana mũtiretĩkĩra? So mageka atĩa? Makanyihia. Makanyihia. Ona makandĩka resolutions, nyihia hanini nĩgetha tũtigacokie cai reprint thĩinĩ wa thito, tondũ cai ũngĩcokio reprint, ũngĩthiĩ auction, Ũcoke. Ũcoke thito, ũgũcoka na value nini na ũgũcoka at least na ũrĩ na bei nini gũkĩra ũrĩa ũrathiĩte mbere. Koguo rĩ, hau niho factory cia East cirucĩte, tondũ no nginya cingĩra ikũrũkirie prices ciao nĩgetha cimatch ũrĩa agũri marenda. Na thirikari nĩ ĩrauga atĩrĩ, ĩhĩ, cai witũ wothe nĩ ũrendio noguo tũrendagia $3, 3.1 tukenda nĩguo tũrendagia. No ũngĩrora statistics wega, $3 nĩ hĩndĩ ĩrambĩrĩria gũka. Gũtirĩ cai wa $3 May wendirio, gũtirĩ cai wa $3 June wendirio and part of July. Ĩrambĩrĩirie gũka August. Nĩkĩ? Tondũ cai rĩu nĩ mũnyihu nĩ ũndũ wa gũceha na nĩ ũndũ wa Wa heho. Wa heho. Yes. So at the end of the day, ũrĩa ũramit tax ĩno nĩ mũkũria, even if it is not direct. Yes, nini. Tukwamba gwĩkĩria hanini, tũgĩcokere tũtinarĩkia ndereti ĩyo ya 0.8% kana ciringi 2 na thendi 2. Na hĩndĩ ĩyo waziri arĩ haha tũrie ũhoro wĩgiĩ finance, global market expansion, research into climate resilience varieties na harĩ kĩndũ etaga value addition programs. Na nĩ twaigua atĩrĩrĩ, na mũrango nĩ aheana ka example kega atĩ ũngĩthiĩ kũrĩa kwao rĩ, harĩa hao kagio rĩ, ũhe kũrendio nĩ kũrendio mbũri ĩtarĩ na ndĩrarĩhio ciringi 100 igũrũ. Na ũthiĩ harĩa Karatina, kore mbũri ĩrendio na ĩkarĩhio ciringi 100 igũrũ. We ũngĩthiĩ kũ? Ĩrĩa ĩna raithi. Ĩna raithi. Ũguo twacoka nĩ tũkwaria maũndũ macio. Twĩna wa Susana gũkũ na mũthuri ũgwĩtwo wakiri wa Ngũnjiri wa wetagwo wakiri Patrick. Patrick Ngũnjiri. Kwandũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Ũthaya, na nĩ akoretwo mũteteri wa macani mĩaka mĩingĩ. Ĩĩ, nĩ akoretwo akĩruta wĩra ũcio. Nake wa Susana ndwakĩmuona? No ũcio. Ĩĩ. Nĩ athiaga ũguo akahiũkĩrwo akaruta mĩario. Na nĩ megũtwĩra atĩrĩrĩ, twacoka, thirikari nĩ ĩraugire nĩ yagũithia thogora wa bataraitha kuma 2500 nginyagia ciringi 2000. Ai. Susana, tigai kũinia mũtwe. Karĩ cokiai. Na tũtirege, tondũ subsidy marĩhĩte cigana? Rĩu nĩ mũgũtwĩra kana nĩ mũkinyu nĩ ũndũ wa baida ya Nĩ ũndũ ũyũ na arauga mũrĩmi. Marauga nĩ magũithia, na njĩre waziri onake athikĩrĩrie, onake nĩ oke ikare na ithuĩ tũmũhe ndeto. Waziri ndokaga Duma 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 factory. Ndwĩrĩga. Mũrendaga gũithio na cigana bataraitha angĩkorwo matano ti maigana? Ũhoro wa bataraitha nĩ mũritũ. Kũgũithio nĩ wega, Jeff, no ũragũithia tondũ nĩ ũraheana subsidy. Ndũkĩmĩheane. Tiga kwaria na kanua na ndũreka atĩa? Ndũrĩ na ciĩko rĩ. Marakiuga nĩ subsidy ya 6 billion, a whooping 6 billion. Ciĩha? Where is it? Mũhĩa BM arakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ mũkwĩrwo bataraitha nĩ mũkũheo subsidy na nĩ mũkũheo nĩ 2500, no KTDA nĩgetha kana factory nĩgetha ĩgũre cai rĩ, ũrĩa ũragũrĩrwo cai na kuma ũragũrĩrwo supplier rĩ, akoragwo arĩhĩtwo full price. Yeah, full price. Full price. Tuge nĩ yes, arĩhĩtwo full price, no ithuĩ tũgoka tũkera mũkũria atĩrĩrĩ, kana thirikari ĩkauga atĩrĩrĩ, this is a sensitive issue, atĩ reke tũrĩhe bataraitha nĩ 2500. Ĩĩ. Nĩwaigua? Rĩu ona nĩ Kĩ? Rĩu ona nĩ 2 rĩu. Ĩĩ, kana 2. No ũrĩa watwendeirie bataraitha rĩ, ũcio nĩ arĩhirwo na akiuma thĩinĩ wa equation. Nĩwaigua? No subsidy rĩ, ndĩrĩ ĩroka. Kuma 2023, 2024. Nĩciũkĩte. Nĩciũkĩte. Ũkaigua no warĩhwo 2.5 billion, no thirĩ wothe no wa bilioni 10 na kĩndũ, na mbeca ici, Jeff, citinĩtio mũkũria. Koguo Jeff, citinĩtio mũkũria. Rĩu nona mathirĩ harĩa mokagĩra. Ta imagine irima rĩa bilioni 10 kambuni-inĩ icio, nĩ mbeca cia mũthemba ũrĩkũ? Cio mbeca nyingĩ. That's a lot of money. Ũcoke ũrĩhwo 2 ũrĩhe 2.5. Haya, rĩu nĩ maranĩrĩire ũhoro wa 2000. I can tell you for free, I was in a board meeting yesterday. There was no communication, no already nĩ merire kĩ? Mũrĩmi. Nĩ merire mũrĩmi. Matwĩkĩra ha? Wĩ handũ horu mũno we. Watũikia harĩu. Koguo rĩ, mathirĩ maya maracokio factory-inĩ na maracokio kũrĩ mũkũria. Koguo waziri rĩrĩa arĩũka auge ũhoro wa subsidy rĩ, nĩ orio kana iria eranĩire rĩ, nĩ arĩhĩte, nĩ anengerete mafactory iria arĩhanĩire. Ona nĩ kaba mũkũria erwo atĩrĩrĩ, ĩhĩ, we are ready. Yes. Ithuĩ No, by the way- bataraitha nĩ ngiri cigana? Ithano. Ithano. Twĩrwo nĩ ngiri ithano. Na ithuĩ nĩ twĩtĩkagĩra kũrĩha nginya ngiri icio ithano. Yes. Na nĩ tũkũrengwo ngiri cigana? Ithano. Ithano. Wakiri- Handũ ha twĩrwo nĩ mũkarĩhĩrwo cigana ũna na citigoka. Yes. Because that is what is happening. Wakiri, warie wega mũno. Niĩ nĩ njugĩte bũndi-inĩ, niĩ ngauga nyamũ ĩno tũtũraga haha tũheanagio nayo tũtiganei nayo. Reke mũkũria arĩhe mbeca cia fertilizer ona akorwo nĩ ngiri icio ciretwo ithano. Handũ ha kwĩrĩrwo mbeca citareka atĩa? Itarakinya. Citaroneka. Tondũ nĩ gwĩkĩra rĩu KTDA mathirĩ-inĩ. Yes. Na mathirĩ macio maneneha noguo marathiĩ kĩ? Yes. Harĩ mũkũria. Ũguo in short, subsidy ĩyo ĩrerwo ya ciringi bilioni ithathatũ. Hakuna, hakuna siku, hakuna hiyo. Kulingana na reaction ile ya studio. Bataraitha no yume ngiri igĩrĩ. No yume ngiri igĩrĩ, no subsidy gũtirĩ. Ũguo mbeca igacoka kũrengwo o mũrĩmi. Okay. Mũrĩmi rĩu rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, tondũ tũrauga tũgĩtige mawĩra tũkarĩme macani rĩ, ithuĩ mũno twakĩ- By the way, Jeff, reke ngwĩre. Let me tell you something. Ndathiĩ America kiumia. Ndathiĩ America nĩ mũndũ ũrokĩte gũkũ kuma America. Augĩte aragũra cai witũ kiro ĩmwe na ciringi ngiri ĩmwe na magana mana. Ndathiĩ gũ confirm. This supermarket called, they're called, Walmart. Walmart. 1400 shillings per kilo. So ugakinya handũ ũkeyũria atĩrĩrĩ, mbeca ici thirikari ĩrauga atĩ ĩratinia atĩ ĩthiĩ ĩgeke atĩa, Research. research nayo ĩgeke atĩa, Ũcio nĩ wĩra wao. Acha. Ũcio nĩ wĩra wa KTDA. Tondũ twĩna marketing department na maũndũ ta macio. Tondũ mũndũ ta ũcio ũrokire kuma America, twarĩtie nake agoka akauga ngiri ĩmwe na magana mana ĩ. Thirikari yarĩ kũ? Hatirĩ handũ yarĩ. Nĩtuonete ũguo. Rĩu ngathiĩ Sunday, na ndathiĩ nda confirm Jeff ũnjĩte haha nĩkĩo njuke njĩre akũrie nĩtweka atĩa? Ona thoko. Ona no ũkĩenderie mũndũ ũngĩ cai? Acha. Ũkwenda gũcia- How many dollars is that, wakili? 1400? Rice nĩ one twenty K? 129. 129. 130. That's over $5. Nĩ $5. Yeah. Imagine. Hey, wa matindaga magĩtũthiũrũrũkia haha atĩ auction ĩrĩ haha. Kaũndũ kangĩ koru mũno keho andũ matarona. Yes. Multinationals aya mena haha Kericho ĩ. Wakiri ndiũĩ kana nĩ ũĩ ũguo ĩ. Multinationals icio he ũndũ ciũkĩte gwĩka kũndũ gũkũ. Na nĩkĩo ũraigua siasa ĩyo ĩingĩhĩte ũguo. Tondũ multinationals ici nĩ cikwenda cituĩrio. Cimenyeke ciraingĩrire gũkũ na njĩra ĩrĩkũ. Cia kuma Sri Lanka. Ciraingĩrire gũkũ na njĩra ĩrĩkũ. Tondũ marokire gũkũ kũhotomia kĩ? Very good. Twambe twĩkĩrĩra nĩ mũthikĩrĩria rĩu nĩ thaa ithatũ ĩtigarĩtie ndagĩka ikũmi na ĩmwe twĩna mũndũ wĩtagwo wa Susana na wakiri ũgwĩtwo Patrick Ngonjiri. Tũragia ũhoro wĩgiĩ macani na mũrĩmi agakĩigua maũndũ make nĩ mararorwo. Ĩndĩ ona tũkĩroraga ciĩgiĩ macani, ũmũthĩ nĩ Friday, no twende gũgũtuga na ciringi ngiri ithatũ kuma kũrĩa kwa Airtel Money. Nĩ ũratũma mbeca kũrĩ mũndũ waku wa boda boda, kũrĩ mũndũ waku wa mama mboga, kũrĩ mũndũ ũrenda kũgũrĩra wabici indo. Wĩna Airtel Money mũthikĩrĩria, kana my Airtel app no ũmĩ download, kana ningĩ wa star 334 hash nĩ ũracokerio 50% ciringi, kana nuthu ya mbeca iria wahũthĩra. Ĩĩ, icio ti ng'ano iria cia marimũ, nĩ Mina Kushow. Ũngĩhihinya star 334 hash, ningĩ ũngĩthiĩ kwa my Airtel app na kwa na Airtel Money mũthikĩrĩria, kũrĩha kũhĩtũkĩra paybill, kũhĩtũkĩra buy goods, oro ũndũ ũmwe na kũruta mbeca bengi ũgekĩra akaunti-inĩ, nĩ ũracokerio 50%. Nĩ ũkwenda tũgũtuge na 3000 na ici ti ng'ano cia marimũ, nĩ Mina Kushow. Hihinya kana tũikĩre kũrĩa gwa 22989. Ũmũthĩ nĩ Friday, andũ a mbere atano nĩo tũgũkorwo tũgĩtuga mũthenya wa ũmũthĩ makorwo maikaire mbeca-inĩ. Kujipanga na Cobank ni rahisi, kapayslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Kĩondo gitũ gĩa Tana gĩtirĩ kĩaga kanyamũ ngĩrũma. Ũrĩmi wa kĩrĩu, mũrĩmi amũkĩra ngeithi, wonjoria. Na rĩu ngũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Mathako na mũndũ-inĩ nĩ bamba moto sana. Ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũgima mwega wa mwĩrĩ, mũthikĩrĩria, nĩ kĩrathimo. Ũndũire witũ. Gĩkũ oi. Ona mangĩ maingĩ marugagwo na makaihũrĩrwo gũkũ, tondũ nyũngũ itũ ĩrĩ yahũrĩrwo nĩ mwaki. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, ceceni hakuhĩ nawe. Mũcemanio ũyũ nĩ ũthire, mũtũtagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũrona gĩgĩcenjia. Mũtũbeaga irio iratũteithia nĩkĩ? Ah, tũrĩ anogu. Ng'ombe ciakwa no iria iranyithia na matumbĩ citarakĩona nakĩ. Ngũrũ ciakwa no kũenja iraenja na nĩguo ndĩciheire irio. Na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu. Na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Feed. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ, nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ. Ũrĩmi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, Sow and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Nice! Nice na! Nice Extra Premium! Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3, hamwe na mohoro marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera nĩ atĩ nĩ ũhoro wa kĩeha wa mũndũ ũmwe gũkua, angĩ atatũ magĩtigwo na nguraro thutha wa nduthi igĩrĩ kũgũthana barabara-inĩ ya Mwea gũthiĩ kũrĩa mwena wa Embu. Athuri a matũra kũria kĩgĩna kĩrĩa merĩirwo nĩ thirikari gĩa ciringi 3,000 o mweri gĩcabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari matikahenio. Nao onjoria arĩa marehaga indo kuma nja ya bũrũri mararoka kũrũrũngana gũkũ Nairobi magĩtetie nyongerera ya igoti nĩ rũhonge rwa KRA, mongereirwo container ĩmwe na makĩria ma ciringi 700. Sam Njũgũna nĩ aroka thutha wa ndagĩka 8. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie, amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703 027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736 690101, ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku na ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Nĩ thaa 3 ĩtigarĩtie ndagĩka 6, na ndagĩka ici 6 nĩ twakorwo twarĩkia kĩũria kĩu kĩa subsidy. Yes. No ũguo wauga mũrĩmi nĩ egũkorwo akĩhutio nĩ 0.08% ĩyo thirikari ĩrauga ĩragĩbainwo andũ arĩa maragũra. Ĩni, no nginya tũgĩe na onakorwo ti financial year ĩno, tondũ tũtinatindĩkwo mũno, no mĩeri 2 rĩ, no nginya harĩkorwo na change ya gũkorwo mbeca cithiĩte thĩ, onakorwo na kiasi kidogo, nĩ ũndũ wa maũndũ macio ndakorwo ndatarĩria. So levy ĩno rĩ, ugire 50% nĩ ya price stabilization. Ũngĩrora wega history na BM arĩ haha ya mafactory maitũ, nĩ kũrĩ hĩndĩ factory ciarĩ na capacity kana ciarĩ na initiative ya gũkorwo na price stabilization. Tondũ o enyewe makona atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mĩaka ĩgoka ĩgakorwo ĩgakorwo ĩrĩ mĩũru, makauga reke tũige mbeca ici nĩgetha rĩrĩa gũgathũka rĩ, ithuĩ enyewe ta factory rĩ, nĩ tũkuoya mbeca ici tuongerere arĩmi aitũ. So price stabilization ti ũndũ atĩ factory citekĩte, itũrĩte ciĩkĩtwo na nĩ iteithagia rĩrĩa factory, rĩrĩa thoko ya yeka atĩa, yathũka. Now kũrĩ ũndũ ũretwo 15% infrastructure. Eh? Rĩu tũkarigwo atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe tea board nĩ ĩrĩhota? Infrastructure nĩ ĩrakwo nĩ MP, eh? Nĩ ĩrakwo nĩ MCA, nĩ ĩrakwo nĩ governor, eh? Nĩ ĩrakwo. Rĩu tũcoke tũhe tea board arĩa magĩrĩirwo gũkorwo marĩ specialize, magĩce specialize na manufacture ya cai na gũtwethera thoko cia nja ũhoro wa infrastructure. So setup ya levy ĩno, kũrĩ kũndũ it is not well thought out, tondũ korwo nĩ yarĩ, korwo nĩ tũrerwo nĩ value addition ĩreka rĩ, ũcio nĩ ũndũ tũngĩigua. No rĩu kuga atĩ 15%, rĩu director nĩo marĩmba kũ allocate kabarabara karĩa karĩ ga gũthiĩ na gwitũ, gekĩrwo rami kana gekĩrwo maramu rĩ. Na ona ti director, nĩ tea board. Tea board itself mena capacity ĩno 15% now, na nĩkĩo na tea board magĩtetera levy ĩno na njĩra nene mũno. 15% ĩrathiĩ kũrĩ tea board ku benefit operation cia regulation na kĩ gĩothe. So nĩkĩo ũrona nao mekĩrĩte maigĩte kũgũrũ thĩ makiuga atĩ levy ĩno no nginya ĩke atĩa, ĩthiĩ na mbere. Yes. Wa Suzana, nĩ ndĩramenya wĩna ndagĩka, tuna ndagĩka 3 itigarĩte, nĩ wega tũngĩrĩkĩrĩria. We nĩ ndĩramenya ũhoro ũcio wa 0.8 ndũragũkenia. Hihi na ndagĩka 1 tu ũngiuga atĩa ũhoro wĩgiĩ mũkũria? Jeff, wa mbere na nĩ ndindaga ngiuga na nĩ njũĩ njugaga ũguo ngacoka nganjia kũhũrwo ka nyamũ ĩyo ĩtagwo TBK yabomirwo ĩ regulator wa macani ma andũ othe, ti macani ma KTDA. Aca. Na ndiũĩ kana nĩwaiguire hĩndĩ nderĩte PS ũcio, tondũ okĩraga rũcinĩ, okĩraga rũcinĩ akario KTDA, agathiĩ wanji KTDA, athiĩ kũ KTDA nĩ regulator wa andũ o othe. Othe. No rĩu ũkona nĩ mehereire multinationals meke ũrĩa makwenda, magatindaga mwena ũrĩkũ harĩa makuona kĩ Kĩrĩa kĩu. Nĩkĩ matathiaga gwĩka kũria andũ arĩa ũhoro wa mbeca icio, ta rĩu icio cia marũni na ndũĩ na ndũĩ, mokaga o KTDA nĩo maratũrehera ciaca ici. Na nĩ tũkũria matige makorwo me regulator wa the industry, not KTDA. Ithuĩ, Jeff, na nĩ ngũkwĩra haha niĩ ta wa Susana, niĩ ndingĩenda gũkerwo atĩ KTDA yagũire nani, ndingĩenda ona hanini. Niĩ ngwĩra mũkũria athiĩ na mbere na gũtua cai quality, na ithuĩ tũthiĩ tũkamũcarĩrie mbeca, tondũ mũkũria gũtirĩ kĩndũ endaga. Na Jeff, njokere, mbeca citiendaga inegene. Aca. Na andũ a siasa mathiĩ makahũrĩre siasa kũrĩa cibataire gwĩka atĩa? Kũhũrĩrwo. Kũhũrĩrwo, no ti gũkũ tũmeme-inĩ gũkũ. Nĩ mathiĩ senate na mathiĩ parliament, makarĩrie kũu, tũmathikĩrĩrie kũu. Wa Susana, tũtanathiĩ rĩ, ndaigua nĩ ũrathiĩ gwetha thoko US, na hihi no twĩre na njĩra nguhĩ ũhoro wĩgiĩ mbara ya Iran ĩhutĩtie atĩa thũgũrĩ ya cai witũ ũrĩa wendagio kũrĩa Iran, tondũ nĩ magĩtũgũragĩra cai, na mũrĩmi egweterera kĩ in terms of bonus nĩ ya next month na mweri wa 10? Iran ndagĩka ĩno gũtirĩ cai ũthiaga kuo, onakorwo nĩ ũrathiĩ through Dubai, na ũkorwo nĩ mũnini mũno, tondũ ta rĩu port ĩrĩa ya harĩa Dubai nĩ yagũthirwo, ĩrĩa ĩtagwo, there's a name. Dalbas. Barabas nĩ yagũthirwo, koguo gũtirĩ cai ũrathiĩ mũno kuma ruti ĩyo. No cai wendagio kũndũ kũingĩ, ta rĩu nĩtũrahingũra acio kwanza, acio nĩo tũkwenda twambe tũtigane nao, ona igua magũraga cai witũ 40%. No ndakĩrirwo nĩ waziri haha atĩ nĩo magũraga cai mũingĩ mũno. Magũra cai mũingĩ, makagũra mbeca cigana? Akĩrĩ mĩkora yothe. Mĩkora. By the way, mũkũria wa Kenya ndagatongio nĩ Pakistan. Ndagĩtongio nĩ Pakistan. Hau nĩ kũhenio atĩ 40%. Ona nĩ ithuĩ na ithuĩ ene cai rĩ, nĩ twagĩrĩire kwĩ liberate, tondũ thoko ĩyo nĩyo ĩkũheaga kĩ, ĩkũheaga conditions iria ũkũrehe cai. Harĩ markup, wona wagũra $2 thĩinĩ wa auction, ũkerwo markup yaku no ĩkinyirie haha. Eh? So ithuĩ na ithuĩ rĩ, Ta Kenya rĩ, nĩ tũhingũrĩire mũno andũ a na nja thoko-inĩ itũ, nĩ tũmaingĩrĩtie bedroom itũ ya macani. Yes, nĩ twagĩrĩire kũhinga na nĩ twagĩrĩire kuga atĩrĩrĩ, cai witũ akorwo ndũrĩ na ndora cigana ũna ndũkũgũra. So akikorwo ũguo wa Susan auga, mũrĩmi witũ mbeca ndagacionera Pakistan, nĩo magũraga cai ũrĩa mũingĩ mũno. No matigũraga wega. No nĩ andũ a kũhinyĩrĩria arĩa angĩ biũ biũ biũ. Na condition ciao na koguo nĩguo tea board ĩreka ndagĩka ĩno rĩ. Ko wĩra ũcio nĩguo tea board ĩreka rĩ, ya kũ-liberalize thoko ĩno rĩ, kũhingũra thoko icio ma BM arauga rĩ, thoko ya Pakistan ndĩgatũra ndĩka ndĩgeka atĩa, ndĩgatongia mũrĩmi. Ona thirikari, Jeff, ũrĩa mũtahi wa kawa matirĩ gũkwĩra haha nĩ ũke macani maigwo Mombatha, mahe mũkũria mbeca. Ĩ thirikari ĩhe mũkũria mbeca ĩtarĩ icio ũraigua marauga cia kĩ mahe macani nĩ maikare Mombatha, macani iyo market matige gũthiĩ Pakistan. Rĩu hau no matũteithie, no kaga twĩra ũhoro wa 0.8 anga andũ ya gũtigĩra matũ. Bonus arĩmi akwanyu meterere kĩ? Arĩmi, na ndakwĩra na nĩngũcokera, mũrĩmi wa rĩu ti ũrĩa twarĩ nake. Mũrĩmi wa rĩu nĩ mũgĩ, nĩoĩ nĩtũrongereire na gũtirĩ ũndũ mwega tũrekire, Jeff, ta kũhe mũkũria ciringi 30 mweri. Mũndũ ũcio nĩ arebanga rĩu, nĩ arahota kwĩbanga. Ũcio nĩ ta mũruti wĩra wa obici rĩu nĩguo. Koguo rĩu ona ta rĩu tuge mũkũria wakwa angĩheo, tondũ nĩ njũĩ nĩ akũheo kĩndũ o 38 hau ũguo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekuo, ongerere ciringi 5, coka cigana icio tũrongereire hau? 43. Ithe to mbeca. Na niĩ nĩ njugaga gũtirĩ bata wa gũtinda atĩ ũkĩhithĩrĩra maũndũ na gũkũ rungu atĩ anga andũ, gũtirĩ kĩndũ gĩa kũhithwo haha. Ta rĩu gũtwaria ũhoro wa Pakistan, mũtahi nĩ oke haha na ndiũĩ kana kwao nĩ kũrĩ macani. Mwĩta nake. Kũrĩ wa mũkũrũ-inĩ. Onire macani mũkũrũ-inĩ kũ? Kũrĩ mwaka gũtirĩ macani mũkũrũ-inĩ, gũtirĩ. Maumĩte kũ? Oh, aya. Nĩ maĩ nĩ kahawa. Ĩ, kũu. Nĩ oke tũmwĩre na akaragia na andũ ta ithuĩ arĩa ambaga kũmwĩra ũhoro, tiga ũhoro wa gũtinda gũkũ. Akĩrĩ minister wa, anyway, nĩ wega. Njokie gĩtĩ kĩũria kĩa mũhĩa, ũhoro wa bonus expect cigana September, nĩrĩo tũkũgĩa na bodi. Ũndũ ũyũ nĩ chairman na kiuga kiuga nĩrĩo bodi cigũikara thĩ, ciĩke atĩa, citangathe citangathe rate ya kĩ. Yes. Ya bonus. Ũthaa nĩ ĩhũragwo mũno ũhoro wa macani, koguo reke njuge atĩrĩ, weterere bodi ciĩke atĩa. No hĩndĩ ĩyo Citangathe. Gwatuĩkire bonus nĩ ĩranyihanyiha, mũgĩtwo haha thingira wa iregi, cigĩtuĩka nĩ mwakĩanga cigana. Ũndũ ta ũcio. Ndiarĩ thingira wa iregi bonus last year. Mandate ya kwanĩrĩra bonus nĩ ya factory board. Ĩkaheo mathabu nĩ management, ĩkauga haha na haha harathiĩ. Patrick ndwathire State No House. State House kwaugirwo gwatuĩkire nĩ Andũ athire State House. intervention. Yako. Intervention ya andũ. Intervention tondũ bonus ĩngĩarĩ nini na nĩho harerĩkana Aca. atĩ nĩ mbia ciakombirwo arĩmi Arĩa mekire ũguo rĩ, nĩ waya ũrona mena mabirioni makĩ. Ma mbeca. Ma mbeca ma commodity loan. Tondũ ithuĩ mathabu maitũ twatara wega, tũmaheaga mbeca kũringana na ũrĩa Na Jeff, ndagĩka ĩmwe itarathiĩ. Gũkomba ti kũũru. Gũkomba ti kũiya. Bata nĩ ũkombe na ũrĩ Na ũrĩhe. Na ũrĩhe. Yes, andũ matigaga gũtũrehera atĩ gũkomba gũkomba gũkomba, andũ ciao tũrakomba. Koguo bonus ndĩ declare go State House. Kana nĩ ũndũ wa political reasons. If you do that, nĩ kũgĩa na commodity loan. Nĩ wega, nĩ wega. Thank you very much. Twacokia ngatho. Thank you. What a headache. Wathiĩ ũraya niĩ nyendaga gũikara ngĩrona, ndiendaga gũtiganĩra na inyuĩ, ndimũke tũkĩaragia. Patrick Ngũnjiri kuma kũrĩa Ũthaya, Cingana kũrĩa kũngĩ, onake nĩ wa Susana kuma kũrĩa Duma Factory, na tũgĩcokie ngatho. Asante sana, thank you very much. Thaa 3 rũcinĩ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 3, tũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sam Njũgũna. Mathaa ũramenya.